Yes, yes.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ni uhoro mwega muno na ihinda ringi riega muno tuoka haha nigetha tumurehere kigoco mwaki otoria twamwiriire na tumwiragira o muthenya wa Thursday ni tondu guku ni kwega kigoco ni mwaki nyihiria saudi hau guku no twarie tondu riu ri wona handu hatirathi wega mundu ageka atia akauga. Yes. Hallelujah. Riu ni ndona mwibangite muno timu ĩ haha na ndĩrona mũrĩ na mĩaki muno. Yeah? Yes, twĩna mĩaki muno. Ni ndona mũcanjamũkĩte muno. Shadi, ũraigua atĩa? Ũraigua wega? Nĩndĩraigua wega. Nĩ harĩrie kũgoca. Exactly. Pio. Kabisa. Mũndũ wa keyboard. Joel. Sorry. Nĩ harĩrie. Nĩ harĩrie kũgoca. Na Andrew. Yes. Andrew nĩ harĩrie kũgoca. Muno. Na nĩ ũnjire ũkũigua kwa mũthĩ tũrathi kũgoca ũkũnyua maĩ ma ndimũ. No nginya tũnyua ona me harĩa na gacagi handũ tũmaigĩte. Nĩ ũhoro mwega. Na mwĩroreri wakwa twabe tũkũgeithie na ngeithi. Yes. Cia wendo wa Mwathani o harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ. Na wa mbere twabe tũkĩnyitwo ũgeni gũkũ na ũigue karibu sana na ũigue ũiganĩire gũkũ. Tondũ gũkũ tũraringithia rwĩmbo mĩthĩ ĩregendare. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa magegania mũno tondũ twĩna mũgeni witũ wa gĩtĩo na mũgeni ũyũ witũ wa gĩtĩo ati ũngĩ etagwo Bwana. No nĩ egũka gũtwĩra ũrĩa etagwo. Nĩ surprise? Yes. Nĩ surprise. Na surprise itũ aingĩraga gĩtĩna gĩkĩ rĩu gĩa kerĩ tondũ itĩna rĩa mbere nĩ rĩu rĩa kũrĩa rĩathira twĩna nyĩmbo igĩrĩ tu nĩgetha tũkaingĩra na tũkahoya. Na oho twĩna anake angĩ me haha maretwo Akorino Fashion. Na nĩ akũrĩa gwitũ meĩtaga Akorino Twins na nĩ Akorino Fashion na nĩ anakega ona mona. Na mwĩrori witũ nĩ ekũmona meĩtaga Akorino Fashion na ũhoro ũcio gũkorwo ũkĩrĩ mwega mũno. Mũrae mwĩrori ndũkaume hau. No share video ĩyo. Ucoke subscribe no comment no na kĩngĩ neke atĩa ngĩ nerorere na ndũkaume mĩtambo-inĩ. Tondũ wauma hau mĩtambo-inĩ nĩ ũkũrirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Mathenge ũka haha. Yes. Ũka ingĩra nĩgetha ũgeithie mwĩroreri witũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Gũkũ tugaga nĩ kwaria hanini kũgoca mũno. Tabotige kwambia hau mwĩrori ndanaigua. Gũkũ tugaga atĩa? Nĩ kwaria hanini na kũgoca mũno. Ĩtiguo? Yes. Nĩgetha maũndũ makorwo marĩ mega mũno. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tũkomba twĩtie rũtha kwĩ Ngai. Ona twetie rũtha kwĩ Ngai. Tũcoke rĩu twanjĩrie kĩgoco. Kwaria hanini kũina mũno. Na mwĩrori wakwa nyambe ngwĩre atĩ tutana hoya mahoya maitũ ma mbere kana tutana hoya gũtia rũtha nĩ tũgũkwĩra atĩ nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni njega mũno ĩtagwo Motherland Concrete and Logistic Company. Aya nĩ athondeki a concrete iria njega mũno na nĩ mathondekaga nginya koroga iria njega na macini cia goro mũno na cia hinya mũno cia gũthondeka shirabu yaku kana flat roof. Gĩthũngũ reke ngwĩre Mathenge. Rĩu nĩ gũka gĩokire? Na gĩthũngũ nĩ kĩaga kĩaria na ngoro. No gĩatua kuma na kanua. Gĩgathũka. Gatuĩka rĩu ningĩ. Nĩ ũndũ ũcio mwĩroreri ndũkaigwe wĩna thĩna ona hanini na harĩa wona wenda request ũgatwĩtia hau. Wona hena thĩna rĩngĩ ndũraigua Saudi ũkauga hau. Uga tondũ we nowe mwĩroreri witũ ũrĩa mwega biũ. Ũgatwĩra ũhoro wa ma ndũgakire. Ona tũtiĩhumbĩte wega ũgatwĩra mũthĩ mwĩkĩrire atĩa. Kana atiguo? Nĩ ũndũ ũcio ũgakorwo mwega mũno. Reke twĩtie rũtha kuma na igũrũ. Yes. Jehova Ngai ũtũũra tũramua tene we kĩhoti wa mothe Mũrungu mũigua tha. Tũgĩtaga tondũ ũiguaga na tũkĩhokete tondũ wĩ mwĩhokeku gũkĩra wĩhokeku. Na we mũigua tha. Tuoka mbere yaku twĩgũthaitha mũno tũrekere meka na mahĩtia magwĩcia gũthugunda kwetwo na kũhutia tũiguĩre tha tũrekere. Na nĩgetha Jehova wĩtĩkĩre rũgoco gwitũ kuma ngoro-inĩ citũ na ekwo Jehova ngũmana ũgoci ciaku ithe witũ. Koe hamwe na ithuĩ tũkĩanjĩrĩria gĩtagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩro. Na warĩkia wĩkũgwo Mũrungu mwega ngũmana ũgoci nĩgũcokerera. Na nĩ ũtatu-inĩ waku Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Amen. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ rwĩmbo nĩtũthiĩ Mathenge. Twende. Ũririkane subscribe hau gũshare kũrĩka na gũcomment. Twende. Ĩndĩ na mũrato na rĩangĩ akane anjũĩ rĩrĩ
munene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene matukũ makwa mothe haleluya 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 matukũ makwa mothe etagwo mathenge matukũ makwa mothe haleluya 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 matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe Avani ukena indirio kuvoso ni alia eomeire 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 Ekwanirira Yugena mugambo ati niwe Ngai Ekwanirira Yugena mugambo ati niwe Ngai Estoy
tuweke Daudi, twetanĩra tũtũrie thayũ. Tweka Daudi nani tweka Jonathani. Iwendo na mande ũrĩtha oi kagia mĩtwa ĩrĩa yothe anaĩtanĩrwo nĩ andũ erĩ mendaine. Nĩyo hau rĩu tũrĩ
Yes. Kamutara idharu. Riri ratharo. Nona Ngai. Ombire irema na njũĩ iria inene. Nĩma. Agĩka maũndũ me hinya mũno. No harĩ ũndũ ũmwe atekaga. Ndarĩ egoca. Kweli. Ithuĩ nĩ ithuĩ aheire wĩra ũcio. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũmũgoca. Ithuĩ nĩ ithuĩ. Mawĩra mangĩ maya mothe nĩ arutire. No ithuĩ. Nĩ ithuĩ twĩmũinagĩra. Mwĩrore witũ nĩ waigua nĩ ũhoro wa ma atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũcokeria Ngai ngatho na kĩgoco kĩa rwĩmbo. Pio tukamũgoca akaigua nake kũrĩa akenete. We mwĩrore witũ ndũkaume mĩtambo-inĩ, ikara hau na nĩ tũrona nĩ ũrathiĩ na mbere na gwĩtũrĩra na njĩra nene mũno, na thengio mũno Ngai wa muoyo mũrathime na mwende mũno, na mũngĩkĩenda gũkĩrathima kĩgoco gĩkĩ rĩ, to mũgĩtũhoere mwĩ mũciĩ. Na to mahoya. Mwĩroreri witũ ũngĩenda gũtũrathima, ũngĩenda hihi go tap blessing nĩguo njiguaga gũkĩrwo. No tũrathime kũgũrĩra ndungata ici maĩ. No ũgũrĩra ndungata ici maĩ, ũraigua cio itirahũma ĩ. Cio ti njũru. Cio ti njũru ĩ. Tondũ no anake anini mena thakame njĩthĩ. Ũgakĩmagũrĩra tũmaĩ hau na nĩ ũkũrathimwo mũno mũno mũno. Hamwe na ũguo nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno mũno mũno, na tũmwĩre nĩ tũrũgamĩrĩirwo kĩgoco gĩkĩ nĩ kambuni ya Motherland Logistic, ĩtagwo Motherland Concrete and Logistic Company. Aya mathondekaga concrete iria njega mũno, na to concrete tu, nĩ concrete cina quality ĩrĩ igũrũ mũno. Hakorwo ũrenda gũthondeka nyũmba yaku ĩrĩ kũrĩ andũ matekĩraga nyũmba ciao mabati mageka flat roofing, nĩ maragũthondekera na magũthondekera na bei njega mũno mũno mũno, na makahũthia wĩra wa gũthondeka nyamũ ĩyo. Na akorwo hĩndĩ ĩrĩa mũrakorwo ũguo kĩrĩa na hurubaru na iciko na kĩ, ũgakorwo wĩra ũcio nĩ mũingĩ mũno. O mena macini cia goro mũno cia gũthondeka flat roof ĩyo kana slab yaku na mathaa manini, na building yaku ĩkarĩka na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Na andũ acio ũngĩenda kũmona nĩ ũrona email yao hau, nĩ ũkũmona warie na mũndũ kana director wao etagwo Mr. Murago. Na harĩa arĩ Mr. Murago nĩ aratwĩrorera, nĩ ũhoro ũcio nĩ ũndũ mwega. Nawe mũroreri witũ, akorwo nĩ ũrenda gwaka, hakorwo we engineer mahali fulani, nĩ ũrenda concrete, nĩ ũrenda gwakĩrwo slab yaku, aria na andũ aya metagwo Motherland Concrete and Logistic Limited. Thengio mũno, gũkũ tugaga nĩ kwaria hanini. Tũkagoca Ngai. Tũkagoca mũno. Twitina rĩa kaigana.
Ria keri. Tikitina ria Ĩ rũirathira nĩ rĩa kerĩ rĩu twĩ rĩa gatatũ twĩtĩna gĩcunguruma gĩa gatatũ gĩcurunguma gĩa gatatũ tũtigĩtie kĩngĩ kĩmwe rĩu tũrĩkie biũ thank you tũinũke aya na mwĩrore witũ ũngĩenda gũtũgũrĩra tũmaĩ ũrĩa ũkwenda ũngĩenda gũtũhoera wĩ hau mũciugia na kesho marathimwo no tũkũrathimwo ithuĩ rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkũgoca mwathani no kũgoca Ngai rĩu ithuĩ twakinya harĩa nyanjagia niĩ gũtongoria tũtikinyĩte rĩa kana nĩrĩo niĩ njĩkaga ũrĩa nĩ kwanjia niĩ nĩ nyanjagia rĩmwe no ndĩrĩ mũini ũguo mũno nĩ ndĩreruta kũina no gũgĩthiaga ũguo ndĩrona arĩ na kũina atĩrĩrĩ mũndũ gũthiĩ thank you twathiĩ wega Gai yoyo bezi ĩyo thank you Gai yoyo Gai yoyo Gai yoyo Gai
yoyo Ado kenduri nagithimi Ngai yoyo Ado heye Jesu yeto kuera Ngai yoyo Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes. Atikigokona giki atia?
kiagire kigongona kiagire thengio muno mwirorere witũ ũyũ ũrathiĩ na mbere na gwĩtwĩrorera nĩ tũrona andũ nĩ aingĩ mũno kũrĩa Facebook ya Joel the Bard maratwĩrorera live na kũrĩa kwa Lazarus Impressions nĩ ndĩrona nĩ aingĩ mũno maratwĩrorera ona kuo na thengio mũno nĩwe ũrathiĩ ũgacoka ũgoka gũtwĩrorera Ngai wa muoyo akũrathime na kwenda mũno na gũkinyĩria wega na ũtugi wake ũrĩa akinyagĩria ndungata ciake nĩ twakinya itĩna rĩngĩ na nĩrĩo rĩa gũthiĩ tũtirihĩte ũguo na rĩo itĩna rĩrĩ nĩ rĩa kana nĩ itĩna kana nĩ mũrurumo nĩ itĩna rĩa kana na oho ndingĩrigani nĩ gũkwĩra atĩ nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni njega mũno ĩtagwo Motherland Concrete and Logistic Limited na aya nĩ endia a concrete iria njega mũno na iria quality mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na oho thĩinĩ wa Afrika yothe nginya kũrĩa kwa Museveni makinyĩte nginya Museveni ũngĩmũria rĩ nĩoĩ andũ aya nĩega mũno na nĩ marũkũrutagĩra wĩra mwega na indo ciao na macini ciao nĩ indo quality nginya akwa nĩ slab ya kũrekĩra kũrĩ ĩtagwo slab kana slab nĩ slab maragukorogera slab yo yaku wega na standard ile ifatarite akone nyumba ya gorofa slab icio ciothe maguthondekera wega na standard ile ifatie ona korwo nĩ nyumba ya kurenda gwika roof area flat magwikagira na standard area ifatie ni andu mahĩtũkĩtio nginya nĩ thirikari itũ ya bũrũri wa Kenya koguo ni andu ega na email yao nĩyo ĩ hau na namba yao nĩyo ĩ hau wali na director wao etagwo Mr. Murago na horo ũcio gagĩkorwo ukiri mwega muno makiria na tondu akuri nĩ twakaga muno na twakaga nginya kanitha na kwena kanitha nyingĩ muno irakũ rore muno kũruta wĩra na kambuni ĩno ĩtũrũgamĩrĩire kĩgoco gĩkĩ gĩtagwo Motherland Concrete and Logistic Limited na makoragwo harĩa Marũrũi na gũtirĩ handũ matarĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya ũngĩmenda ningĩ mĩtambo ĩho ũngĩmenda Facebook yao meitaga Motherland Concrete and Logistic ona thĩinĩ wa Twitter no meitaga ona thĩinĩ don't know whether they YouTube matiri YouTube ũngĩsearch au Lazarus Impressions ona kana niĩ ũhũrĩre thimũ nĩ ngũgũtwara na nĩ ngũkuonithania na andũ acio kinya director wao na maũndũ makorwo marĩ mega na magĩrĩru Bwana asifiwe gũkũ twaragia hanini tukaina muno rĩu twacokeria itĩna rĩngĩ rĩrĩa na nĩ ndongoragio kĩbungo kĩa mbere ndinaga atĩ gũtongoria nyĩmbo ciothe mũndũ gwĩtwo Mathenge ndongoria kĩbungo gĩkĩ no uguo kahoro wikorero inire rwimbo rwima ndongoria kĩbungo kĩmwe icio ingĩ we ũkoerere ikoerera twajagia nyĩmbo cia hwainĩ tondũ nĩ kwakinya hwainĩ wa thinashara nĩ ũndũ ũcio reke tũingĩre itĩna rĩa kana tũcoke tũingĩre rĩa mũico rĩrĩa gũtiriha na hau noho tũhoyagĩra twahoya tũgathiĩ tũrĩkĩtie bas nĩ gũtukĩte Mwathani mwega atinda wĩra nogete ma Jesũ nĩ ndoka nĩitega yũkia Jesũ tigwĩratha ũtigwo wega ngoro Jesũ ũtigwo wega mũthwendima tũnane rũciũ ngoro ya Jesũ na tũtũranie mũthwendima
Go
Muno. Hello ina gwatiriri. Yes. Ndika ne muruhi. Withambe ngorothi ni uthere. Meciria morutige. Uthano mo muinge muno. Maitho-ini ma. Withambe ngorothi ni uthere. Meciria morutige. Ucio ni mo muinge muno. Maitho-ini ma. Wikaira jakana wethinyi ana we muromo-ini watige tirwa rou twaroga rwimbo rungi rou rou ni rungi ni rurariana mundu we ngoro riragĩria mundu uri omukirite ucio ni ũrimũ mũingĩ mũno maitho
tondu rwimbo ruga mundu wi ngoro eriragĩria ki undu uria mukirite no cio nĩ ũrimũ mũingĩ mũno ucio nĩ ũrimũ nĩ ũrimũ ucio nĩ ũrimũ mũingĩ mũno maitho-inĩ ma Jehova yes ati andũ othe magetwo ciira-inĩ ũũgĩ wa mwĩrĩ ũthire wĩke atĩa ũũgĩ wothe wa mwĩrĩ tondũ ũũgĩ wothe wa mwĩrĩ nĩ kĩ no ũrimũ wa nĩ ũrimũ mũingĩ mũno maitho-inĩ ma Ngai yes haleluya yes mwĩrorani witũ nĩ thengio ũyũ ũrathiĩ na gwĩtwĩrora na tũrona nĩ mwĩtwĩrora na njĩra nene mũno na rĩu nĩ twakinya itĩna ritũ rĩrĩa rĩa mũico biũ na nĩ itĩna rĩrĩa tũthathaiyaga Mwathani na nyĩmbo cia gĩkũrinũ cia mahoya yes tukaumira ũguo kahora tugathiĩ ũguo kahora tũrĩkĩrĩirie oro wega nawe ũtanamenya nĩ atuma nao ũmũthĩ tuma na nĩ ihinda rĩa introduction yes Nĩ njĩtagwo Joel wa keyboard wa J the Band. Ĩno nĩ J the Band. na amĩringaga ĩkagamba ĩgetĩkĩra yes na hau twĩna mũrũ wa ithe witũ yes wĩ mwega mwĩroreri wa J the Band nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ hamwe nawe kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjirie kĩgoco gĩkĩ na rĩu twĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria niĩ njĩtagwo Sami Harrison Mathenge na Ngai akũrathime mũno na tuwe Mathenge fake na ti Mathenge fake haya yes na niĩ ngetwo Andrew wa kĩgoco na thiana timu ĩno ya J the Band kabisa na ndĩmetire Youth Sunday uga hena Youth Sunday ĩkuo mweri 27 na nĩ Sunday tiga Sunday ĩno ya rũciũ Sunday ĩrĩa ĩngĩ na ĩgakorwo gũkũ JPC hĩndĩ ĩgakorwo gũkũ kwa J the Band kwendaga kwaria mũno ũhoro ũcio no nĩ ũhoro wa ma tũthiaga mohiki-inĩ mothoni-inĩ event o yothe tũkaringithia kĩgoco kĩhiũ wega biũ andũ makacanjamũka tondũ Ngai witũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩmũhe o tiga ũgoci tondũ ndũrũme angĩbatara ndũrũme ciũire kĩrĩma angĩbatara ng'ombe njega noru no kwĩirĩ kĩrĩa gĩothe angĩbatara enakĩo no rũgoco rwa andũ ake no ithuĩ tũngĩmũhe igũrũ agakena agatũrathima na nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na ti ũndũ ũngĩ nĩ tũkũhoya nĩgetha tũthiĩ ũguo tũrĩrĩkĩrĩirie nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega Mwathani mwega na mũtugi na mũigua tha we ũtũraga tũrĩa ũtũraga tũgũcokeria ngatho mũno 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 nĩ tondũ wa wendo waku mũingĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie kamera citũ itinatũgia mĩtambo ndĩnatũgia ona thitima itinora ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩtwakurĩra wathwo na rĩu twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũrĩkĩrĩria Mwathani ũrogoco rorokumio amũkĩra ngumo na ũgoci na ũrũme wothe tũreka Ngai thĩ tũmangĩringa na kĩrathimo tũrathime tu na kwenda gwaku ũtũrĩa ũtũraga muoyo tene tene no tũiguĩre tha tukiumagara tũrana na ithuĩ tũtongorie no tũmĩe no tũgitĩre na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ amen rĩrĩ nĩrĩo itĩna rĩa mũico biũ tũthiĩ ũguo tũinĩkĩrĩirie tũinũkĩte gũtirĩ na mũrata ta Jesu gũtirĩ ona ũmwe ũngĩonia mĩrimũ ya ngoro gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ hĩndĩ arĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe gũtirĩ hingo tũtarĩ nake gũtirĩ ona ũmwe nĩũmathĩkĩonia wendo wake gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ hĩndĩ arĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe mwana wa natigwo nĩ Jesũ gũtirĩ ona ũmwe gĩkana mwĩya wanaregwo nĩwe gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ arĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe twakũria Mwathani ta ũrĩa woririo nĩ ndungata yaku Daudi kaĩ watũtiga tũtarĩ na hinya tũhonokie
kuoya na ngoro ya Mwathani aciarĩirwo thĩ ĩno ngĩrererwo thĩ ĩno ndirĩ ũru wa gũkũ itooĩ Mwathani ũka ũtũteithie Mwathani na utheri waku mwega undongorie kwina nduma na ndiende kuraya undongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kuraya nyonia kuoya ũhoro ũyũ itendaga kwĩmenyera njĩra na kethũkia itiendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũki marĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno ithira ciaku ũguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuo